You know, the reality of things, nonsense, is that is the time to ici. You cannot wish it away. Yeah. Ndũngĩambia ku imagine ndũrĩ, ndũngĩambia kuga tutiragera kahinda kau. No ni kuri ni tũgĩthiaga tũrĩ andũ a wĩtĩkio. Na rĩngĩ nĩ tũthiaga tũkenda gwĩtĩkia atĩ ũguo kũrathiĩ tiguo kũrĩ. But that is the reality. Ũguo nĩguo kũhuana. Twĩ werũ-inĩ. So ũrĩa twagĩrĩirwo nĩ gwĩka nĩ kũmenya ũrĩa twagĩrĩirwo nĩ gwĩka kahinda karĩa tagaka tũragerera. What are we supposed to do? Na ndeciria mau nĩmo maũndũ marĩa twagĩrĩirwo nĩ gũkorwo tũkĩrania ithuĩ ta andũ. Kahinda-inĩ tagaka rĩ twagĩrĩirwo nĩ gũkorwo tũgĩka atĩa? Tondũ you know no sinzi ũngĩthi harĩa marori mathimagĩrwo harĩa wĩ bridge rĩ. Niĩ ndigũcia andũ acio no marakĩrera hao. Marori makiuma na kuuma no maroka na mahiga, no maroka na mũthanga. So also nyingĩ ndũgagĩikare ga comfort zone-inĩ wĩciragie atĩ gũtirĩ mbia. He handũ akinya ũkeĩra atĩrĩrĩ nĩ nitarĩ na mbia kana nĩ bũrũri ũtarĩ na mbeca. Ndigũcia nĩ kũrĩ hĩndĩ gũgakinya bũrũri ũkorwo atĩ andũ othe nĩ maiganana. So nĩ atĩa twagĩrĩirwo nĩ gwĩka? Icio nĩcio ciũria iria twagĩrĩirwo gũkorwo tũkĩũrania. Tondũ ndathi kũrĩa tũhurũkaga rĩ kũndũ kũu no kũraihũra. Ũmũthĩ nonsense. Andũ arĩa mararĩ Mombatha kũratuĩka hotel bookings were at 90%. Nĩguo anjĩra? Yes, 90%. Nĩ kuga atĩrĩrĩ andũ mena mbia tondũ tarĩu hĩndĩ tugaga ũhoro wa investments ti mbeca iria ũrathũkũmire last month. You see? Nĩguo. Mũndũ ũraka ndaraka na mbeca iria arathũkũmire last month. Koguo kaũndũ kau nĩ abangĩte gwa kahinda. Niĩ no sinzi wĩra ũrĩa ndutaga rĩ nĩ ũthiaga mũndũ agakwĩra atĩrĩrĩ niĩ ona kũhiana ũguo niĩ mbeca ici ndingĩrĩa. Ndingĩhutia. Ici ndabangĩte ngagũra tĩri na koguo no mũhaka ngũre rĩu twambie kũdeal na maũndũ macio mũradeal namo. Thutha mũtheri. No nĩ ndeka atĩa? Because in planning ndũna plan kaũndũ kau nĩ ũndũ wa mũthĩ. You see, tũngĩthiĩ na haha ũguo ngari cingĩragĩra rĩ nĩ ũrona kwĩna problem ya di whatever nĩ ũrona kwabata cirabata. Do you want to tell me today atĩ kwĩna ngari ũrona namba na ito cirathi cigĩkaga atĩa? And also no sinzi twĩ handũ twarĩ na project ndathi ho rĩ thaa ici ndĩrona andũ no gwaka maraka. O andũ arĩa marĩhaga kahora ngĩ ũguo rĩu nĩwona mũndũ ũcio nĩarekate nĩmanjia kwambata mambia gwaka nyũmba. So mbeca icio ti cio mũthĩ na niĩ ndĩrenda tũiguithanie nawe in as much as kwĩna thĩna ndũkende kũingĩria thĩna waku kũrĩ andũ othe. Yes, when we hau na koguo rĩ nĩ kũrĩ solutions iria we cingĩkorwo ci ciaku as a person. Nĩguo. Tũtige kũingĩria atĩ ũmũthĩ ũguo rĩ tondũ nĩ kũrĩ na maĩ maingĩ mũno marathiĩ Indian Ocean rĩ kũrĩ o mũndũ wĩna kademu gake mũciĩ na maĩ mothe inyuĩ mũgĩ-complain gũtirĩ maĩ rĩ kwĩ mũndũ wenjete maĩ kademu in readiness atĩ hĩndĩ ya gũkaura nĩ agaikara mĩeri igana ũna atarĩ aramenya kwĩna riũa. Yes. Wow. Mweredu wa Kameme TV wethi na mbere gũkorwo tũgĩkĩranĩria na mũndũ gwĩtwo Grito. Rari ũhoro wa Wuigithia Na Wonjoria na mũno makĩria ũrĩa mahinda maya matariĩ tondũ gũkorwo tũgĩkĩgarũrania na mona nĩ akũgweta ũndũ wa bata mũno ũhoro wa gũkorwo mũndũ agĩbanga gwa kahinda karaya tondũ you never know mahinda no magere no mathũke mũno makĩria na tigũkiuga atĩ nĩ megũthũka no twaguo nĩ gũkorwo tũgĩkĩgarũrania atĩa na mona mũno makĩria gwĩbanga gwa kahinda karaihu na tũgĩthiĩ na mbere nĩ ũndũ wa gwĩbanga gakũnengeria ciringi 300 harĩa thĩinĩ wa M-Pesa paybill nĩ 570 31 account nĩ gwĩkĩra kiugo jaza ciringi nĩ 99 ngũkũnengeria ciringi 300 kahinda gatakĩrĩ kũraihu mũhotani witũ wa gatatũ no gũkorwo agĩkĩhotanĩra thĩinĩ wa ikereka rĩ na mũhotani wa kana tondũ twĩna hotani atũkorwo tũkũnengeria
cekeri ici nĩ 570 31 account name kiugo nĩ jaza ciringi nĩ 99 na nĩngakũnengeria ciringi ciaku ngiri 300 na ririkana no ũkorwo ũkĩgeria munyaka waku you never know kana no ũkũhota gũkorwo ũkĩinũkĩra na cekeri icio nĩ tũgagĩthiĩ na mbere na ndereti itũ rĩrĩa tũkũragia angario nĩ wandehe handũ ũthuthuria wonaga nĩ handĩra thomaga ati bũrũri wa Kenya nĩ ithuĩ marigia hakinya nĩ gũ-save kana kono tutire culture ya gũkorwo tukihonokia kĩndũ ndiĩ horo cio kana nĩ tondũ rĩu handũ arĩa maraka this project kana mũndũ raingĩria ngari yake kana hihi mũndũ ragũra ng'ũndũ ti horo wa ida ti bia ronire ira fine nĩ kũrĩ anini ya gũkĩgwĩra no nĩ andũ twĩbangĩte gwa kahinda karaya hihi tũngĩongerera hanini gũ-save hanini no tũkorwo twĩ handũ hega ta ahũri a biacara na Kenya ndĩreciria ũmũthĩ ũguo mũndũ wĩna kanyamũ gake at one time nĩ yumire nĩgetha agĩe kanyamũ kau at one time ona ũcio ũrarehe ngari he kĩndũ mauga opportunity cost nĩ kũrĩ kĩndũ wabogo nĩgetha woe kĩu so ũmũthĩ ũguo ndũngĩikara maica mene ndũngĩambia kũwish wĩ millionaire tondũ na wa wish ndũngĩtuĩka it is by design na kũbanga ũmũthĩ ũguo rĩ nonsinzi ndanakwĩra rita rĩngĩ na rĩngĩ that ona hĩndĩ ĩrĩa andũ mũngĩruta tau ũguo mũikarĩte mũrutaga wĩra gũkũ ũrĩa wĩkaga na mbia ciaku determines what will happen to you tomorrow that is basically ũmũthĩ ũguo rĩ akorwo day level ya 1000 tha ici ona tha ici twendagia buroti niguo gwĩ kũndũ kwendagio buroti ona tha ici town ũraigua mũgũnda ũrendio milioni 500 buroti milioni 100 niguo nĩ kũrĩ na buroti ciĩ kũndũ cirendio ngiri 70 mũndũ ũcio wa ngiri 70 angĩrega kũgũra kiu arahota urege